atwendete. Thengiũ Ngai tondũ na kũrĩ na ũhoro wa corona wĩ mwĩhokeku, na no ũrathiĩ na mbere ũgĩtwaragĩria ũrĩa ũtwendete. Twagũthaitha Jesũ ũke nĩgetha ũikaranie na ithuĩ, na nĩgetha ũtũrathime. Ona rĩu Mwathani tũkĩharĩria kwaria kiugo gĩaku, twenda gũkorwo hamwe na ithuĩ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani twahoya. Nĩ mũthenya ũngĩ twacemania thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, mahinda maya tũrathiĩ na mbere tũkĩririkanaga ũhoro wa Easter. Kuma mũthenya wa Sunday rĩrĩa Jesũ aingĩrire Jerusalem, akoretwo na program nditũ, gũtirĩ na ndagĩka ona ĩmwe akoragwo nayo ya gũikara thĩ. Kiumia gĩkĩ gĩothe harĩ Mwathani gĩkoretwo kĩ busy, na noguo ona ithuĩ Akristiano twagĩrĩire gũkorwo twĩ busy thĩinĩ wa wĩra wake, tondũ we Ngai nĩ atũrutĩire wĩra na ithuĩ tũtigĩtwo rekei tũmũrute wĩra. Nĩngũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ mũthenya ũguo wa ũmũthĩ harĩa tũkinyĩte, nĩ tũrona nĩ guoko kwa Ngai. Ona kwĩna maũndũ marathiĩ na mbere, o ta ũrĩa tũragwete mũthenya wa ira, maũndũ marĩa tũraiguire tũgĩkoma nomo tũrokĩra, namo maritũ maitũ magatuĩka nĩ marararaka nĩ ũndũ wa riboti iria iraheanwo. No gĩkeno nĩ kũmenya atĩ Jesũ nĩonete o kĩambĩrĩria na nĩkĩo arutĩte wĩra hamwe na ithuĩ. Na nĩkĩo mũthenya ũguo wa ũmũthĩ ngwenda tũthome kiugo kĩrĩa gĩgũtũtongoria kuma mbuku ya Mathayo gĩcigo kĩa 26 kwambĩrĩria raini ya 26 gũthiĩ ũguo nginya raini ya 30. Matthew chapter 26 verses 26 up to the end. Na kĩrĩkanĩro kĩroiga ũũ: nao makĩrĩa, Jesũ akĩoya mũgate, akĩrathima, akĩwenyũra, akĩũhe arutwo akiuga, kai mũrĩe, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa. Agĩcoka akĩoya gĩkombe, agĩcokeria Ngai ngatho, akĩmanengera, akĩmeera, nyuanĩrai inyuothe, nĩgũkorwo ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro ĩrĩa ĩitĩtwo nĩ ũndũ wa andũ aingĩ na gũtũma mehia mohanĩrwo. No ngũmwĩra atĩrĩrĩ, gwata rĩu ndigacoka kũnyua maciaro maya ma mũthabibũ nginya mũthenya ũrĩa ngamĩnyuanĩra na inyuĩ ĩrĩa njerũ ya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Na marĩkia kũina rwĩmbo, makiumagara magĩthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kĩa mĩtamaiyũ. Rekei tũhoe. Nĩ tũgũtĩa rĩĩtwa rĩaku na tũgũcokeria ngatho, tondũ we nĩwe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ atariĩ tawe. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtũũraga muoyo, twahoya wĩtĩkĩre gũtwarĩria na kiugo kĩu, gĩtũrute na gĩtuonererie njĩra, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani twahoya. Amen. Mũthenya ũguo wa ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa gĩathĩ kĩa Bathaka kana gĩathĩ kĩa mũico, gĩathĩ kĩa Mwathani. Na torĩa ndĩroigire mũthenya wa ira, Jesũ nĩ arĩanĩire na andũ na nĩ arĩanagĩra na andũ, na mũthenya ũguo wa ũmũthĩ tũrona agĩcenjia maũndũ marĩa ekaga harĩ kũrĩa macemanĩtie na arutwo ake nĩgetha matuĩke a kũrĩanĩra. Na nĩho tũrerwo o magĩthiaga na mbere makĩrĩaga, agĩũka akĩoya indo iria matũmagĩra, akĩoya mũgate na akĩoya gĩkombe na agĩtuĩka wa gũkĩhe arutwo ake. Agĩũka agĩcenjia ũhoro wa gĩathĩ kĩa Bathaka, agĩkĩra ũhoro wa tha cia Ngai, ona agĩkĩra ũhoro wa ũtugi wake. Na nĩkĩo no nyende tũtwarane hamwe tuone ũrĩa Mwathani Jesũ ekire, nĩ ũndũ we tũrerwo wega nĩ kĩrĩkanĩro o makĩrĩaga oire mũgate. Nĩ ndĩretĩkia andũ aingĩ nĩ tũririkanaga ona nĩ tuonaga ũrĩa Jesũ oire mũgate. Na nĩ ngwenda ũgĩe mbica ya ũguo wone Jesũ akĩoya mũgate na akoiga, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu. Koguo akĩoya mũgate
tũngĩamba kũrũgamĩra hau no tũririkane ũhoro wa mũgate nũ nĩ ũndũ thĩinĩ wa mbuku ya Johana gĩcigo kĩa 6 kamũhari ga 35 we nĩoigĩte niĩ nĩ niĩ mũgate wa muoyo. Koguo mũgate harĩ Mwathani kana thĩinĩ wa gĩathĩ gĩkĩ ũguo mũgate nĩguo warĩ mũthingi wa ũndũ ũrĩa endaga kũrutana. Na agĩrĩkia kwa mũgate tũkerwo akĩũrathima, he set it apart, akĩwamũrania na mĩgate ĩrĩa ĩngĩ. No korwo thĩinĩ wa metha ĩrĩa yarĩ ho harĩ na mĩgate mĩingĩ, no akĩwamũrania na mĩgate ĩyo ĩngĩ akĩũiga mwanya ũgĩkĩaga gũtuĩka mũgate wa kawaida. Twacoka tũgakĩrwo agĩcokia ngatho wa kawaida. Nĩkĩ aracokia ngatho? Twacoka tũgakĩrwo hau kĩanda akĩwenyũra. Nĩndenda wone Mwathani akĩenyũra mũgate na akoiga ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrenyũrwo. Agakĩtuĩka nĩ mwĩrĩ wake wenyũrwo nĩ ũndũ witũ. Tũgĩkĩririkane ciugo iria ciarĩtio nĩ mũnabii Isaya thĩinĩ wa Isaya 28 atĩ mwĩrĩ wake ũkenyũrwo o ta mũgate wa kon. Koguo akĩwenyũra agĩcoka akĩhe arutwo ake akĩmera kei mũrĩe, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa. Koguo agĩkorwo ena bathabinga, nĩkĩo areka ta mwene mũciĩ. Ũgakĩonania atĩ control ona ndendire kũmenya kana nĩ kwao kana nĩ kwao, agatake control. Nĩkĩo aramera kei mũrĩe. Kĩrĩkanĩro gĩgatwĩra akĩoya mũgate akĩwenyũra. Nĩenda wone mbica ya mwene nyũmba ũrĩa okaga akenyũra mũgate akanengera ciana, akamahe o mwana gĩake kĩpiece gĩake. Ũguo noguo Mwathani witũ ekire, akĩmera kei mũrĩe. Nĩngwenda tu kũrũgama hau hanini harĩ ciugo cia Mwathani tuone invitation kana rĩtana rĩrĩa aratwĩta tũingĩre thĩinĩ wa kĩrugo kana thĩinĩ wa feast ĩrĩa athondekete. Nĩ ũndũ rĩrĩa andũ tũngĩtĩkĩra kwamũkĩra kĩrĩa Mwathani atũhete hakoragwo hena kĩrathimo. Aramera na ruga njega na ruga hũthũ tĩ oyai mũrĩe. Ruga ĩraiguĩka akĩenda kũmetĩra nĩgetha matuĩke amwe a kwamũkĩra wega wake, tondũ nĩ tũĩ we nĩ mwĩrĩ wake araheana. We ndarathikĩrĩria andũ arĩa angĩ, no akerutĩra. It was a climax ya wĩra ũrĩa aruta gũkũ thĩ. Na nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩratwĩra akĩmera ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa. Nĩngwenda tuone rĩrĩa rĩothe tuone ũrĩa Mwathani atwendete agatũhe mwĩrĩ wake we mwenyewe nĩgetha ũtuĩke igongona rĩa mehia makwa na mehia maku. Na o ta ũrĩa tũĩ thĩinĩ wa iruga rĩothe rĩtingĩtuĩka complete hatarĩ na kĩndũ gĩa kũnyuanĩra. We marĩkia kũrĩa kĩrĩkanĩro gĩgatwĩra marĩkia kũrĩa akĩoya gĩkombe. Nĩndĩrakena nĩ Mwathani tondũ ona ithuĩ Akristiano nĩtwagĩrĩire kũgĩa na mbica ya ũguo. Akĩoya gĩkombe agĩcokeria Ngai ngatho, akĩambarara akĩra Mwathani nĩ wega. Koguo we ndoire ũndũ ũcio ũrĩ wa kawaida, ona kũmahe we agĩcokia ngatho. Nĩ wega maitho maitũ hingo ciothe tũkarũthagĩrĩria Ngai. Nĩ wega tũgĩe na ngoro ĩyo ũguo ya kũrũthĩrĩria Mwathani, ngoro ĩyo ya kwendaga gũcaria Ngai hingo ciothe. Akĩoya gĩkombe, akiuga gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo gĩa kĩrĩkanĩro. Agĩthiĩ na mbere akĩmwĩra kei mũnyue, nyuanĩrai inyuothe. Bwana Yesu asifiwe. Ũkĩrũthĩrĩria rĩrĩa kwaragia harĩ ũguo akĩmahe mũgate amerire kei mũrĩe, no haha nĩekĩra command kei mũnyue, nyuanĩrai inyuothe. Nĩ ũndũ aroiga manyuanĩre inyuothe nĩ ũndũ thakame ya Jesu ĩhingagia maũndũ maingĩ, na ndangĩendire atige mũndũ ona ũmwe na nja. Endaga ithuothe tũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa thakame-inĩ ũguo. Na nĩkĩo thĩinĩ wa mbuku ya Johana, marũa marĩa mandĩkĩirwo Johana ma mbere gĩcigo gĩa 2 kamũhari ga 2, aroiga okire nĩ ũndũ wa thĩ yothe. Nĩkĩo araigua aroiga
inyuanirai inyuothe gutare ona umwe egutigwo na thina thakame ya Jesu ndoiga yokete ni undu wa o mundu wothe nie nawe ne twikiritwo ho ni thakame uguo ya Jesu iyo guo yaitekire ni undu wa mehia maitu oririkane undu uguo areka ole muthenya ta wa Thursday na wa Friday niguo thakame uguo eguita ni undu niguo aramera thakame no guo eititwo ni undu wanyu akenda kumaririkania thakame eititwo ni undu wao negwenda tweyurie bata wa thakame niki tondu no nginya tunyuanire gikombe giki kiria kiraturirikania thakame ria Jesu aitire ntuthambagio mehia maitu ni thakame riria tungihia tuthie thiini wa thakame ya Jesu turia tuinaga hena ruwi rwa thakame ya Emmanuel aria ehia mathio ni matheragio mehia piu magatherio ni mehia koguo hare no horo wa gutherio ni thakame thakame niyo eto purifyaga niyo yokaga igatutheria ona igatuhonia kuria turwarite aidha ni mirimu ya mwiri mirimu ya meciria teria turwarite ihinda riri ya corona tondu kila mtu gatagati-ini gaitu ni murwaru na gutire hange turithie nigetha tuhone turithie oro hari Jesu no twage gukorwo turwarite corona no guoya ona gukorwo tutaramenya uria kurathie na mbere no murimu na umwe ni moru tondu mirimu imwe ni mioru ndironeka ni ndagitari imwe no onekire ni Jesu koguo thakame ya Jesu niyo ituhonagia na nikio turero thiini wa buku ya Isaya ati thakame uguo ni aragia maundu manene ni wega twitikire ninge thakame ya Jesu niwe tuonagiriria njira riria tutoi njira twathie hari Jesu ni atuonagiriria njira thakame ya Jesu ni twikaga ya gutugitira one igatugitira kuma mehia-ini igatugitira kuma maundu maria marehagwo ni uria muru ndangihota gutukinyira tondu turiahithe thakame-ini ona ne tugitagira kuma mirimo-ini na thakame ya Jesu ni yaragia kirathimo ona gututua athingu koguo ni wega twitikire thakame uguo ya Jesu iria aroiga eno ni thakame yakwa eititwo ni undu wanyu koguo we are ready ni hariirie kwiheana ni undu wakwa na ni undu waku na nikio mahinda ta maya maist Easter ngethira tutaririkaniite wendo ucio Jesu atwendete naguo tutaririkaniite gitumi giake gia gukana ni kiaroiga ya gutuma mehia mohanirwo koguo hatare kuoherwo kwa mehia hatare kuoherwo mehia Easter ngikinyanira Easter kinyanagira riria twamenya Jesu ni aritwohagira mehia na niyo foundation ya irathimo iria ingi ciothe tungienda niwe gukoragwo ri springboard ya gututwara na hau mbere riria twoherwo mehia muthenya uguo umuthi tukite tukiririkana uria Jesu atwendire no ni kuri conditions nini atwendire tondu atwendire twekage uguo nigetha tumuririkane Bwana Yesu asifiwe twekage uguo turianagire mugate nigetha turirikanage Mwathani na mahinda ta maya ni maria twiyuragia tukuririkana Mwathani niki gituteithia ta umuthi turirikane Mwathani thiini wa rugendo ruru ruothe tugeritrace uria thiite ni wega turirikane Mwathani uria atwendire agitukwira ni undu wa mehia maitu tutikariganirwo mehia maitu ni hari uria atukwire na nikiaroiga thiini wa buku ya Mathayo gicigo gia 11 kama hari ga 28-29 that haugo ukai kuri nie inywe mukuite merigo meritu na nego muhurukia ona riu merigo iria iturituheire tuthie he Jesu nigetha atuhurukie tutikanariganirwo Jesu ni atuhurukagia merigo ona merigo ya mehia ona meciria Mwathani aratwa twekage uguo nigetha tumuririkane ucio mwene hinya ni undu ona atwara rugendo ruo guo ruothe
na nĩ tũkaigua mũthenya wa rũciũ rĩrĩa mamwambire moigire nĩ gwathira nowe Jesu kĩarĩ kĩambĩrĩria gĩa ũtũũro ũngĩ mwega wa kũhotana kĩarĩ kĩambĩrĩria gĩa ũtũũro ũngĩ mwega wa gũkorwo tũhotani tũtikanariganĩrwo Jesu nĩ mũhotani mahinda ta maya ũguo twĩna maũndũ maratũgitĩra hinya nĩ wega tũririkane Mwathani no arĩtũgitĩra hinya ningĩ agĩtwĩra twĩkage ũguo nĩgetha tũririkanage wendo mũnene atwendete Aroma 8 ĩratũririkania nĩkĩ kĩngĩ tũtigithũkania na wendo wa Mwathani wendo ũcio ũguo watũmire atũkuĩre ona gũtũkuĩra mũtharaba-inĩ tũtikanariganĩrwo nĩ wendo ũcio ũguo na nĩkĩo Mwathani aheanire tondũ nĩamenyete ũhoro wa mũndũ meciria maitũ nĩ mariganagĩra tũkariganĩrwo na nĩkĩo aratwĩra we do it in remembrance nĩ ũndũ one meciria nĩ mega na meciria nĩ matũnyitithio nĩ matuĩkaga ma gũtũconnect na andũ arĩa twendete ona nĩ matũconnectaga na places na event na nĩkĩo Mwathani arenda tũtũũre tũnyitanĩte na gĩko gĩkiekire gĩa kwĩruta nĩgetha tũkuĩre ona toro ũguo wiki rĩrĩa twamũririkana nĩ tũ-influenceagwo kana tũkagucĩrĩrio na tũkendithĩrĩrio gũikara ũtũũro ũtarĩ wa kũhotwo ũtũũro wa gũthiĩ na mbere ona rĩrĩa twamũririkana nĩ tũhotaga kũgĩa na ũcamba maũndũ marĩa tũrahĩtũkĩra ũmũthĩ matirĩhotekeka nĩ mũndũ atarĩ njamba tondũ njamba noyo Mwathani ũcamba nĩguo Mwathani atũhete matirĩhotekeka nĩ mũndũ atarĩ ũcamba koguo tũririkane Mwathani o toguo etĩkĩrire gũtũkuĩra na ithuĩ tũrũmĩrĩre ũcio atwendete ũcio njamba ũcio tũkuona akĩhota gĩkuũ ona akĩhota kwa ngoma na akoima kuo no hotani ningĩ ũndũ wa gatatũ twagĩrĩire kũririkana mahinda ta maya ũguo nĩ ngwatanĩro ĩrĩa Jesu arenda na nĩkĩo ũraigua ndangĩenda meciria maitũ mariganĩrwo nĩwe nĩ arenda tũkorwo twĩna ngwatanĩro the aspect of fellowship tũtikanariganĩrwo nĩ ngwatanĩro ĩrĩa Mwathani arenda na nĩkĩo ona tũtegũthiĩ in the actual sense ĩrĩa tũmenyerete kwenyũra na mũgate nĩ ngwenda wenyũre oro harĩa ũrĩ thĩinĩ wa kĩroho wone tu Mwathani agĩkwenyũrĩra agĩkũnengera agĩkwĩra kei mũrĩe ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu ũcoke wone wendo ũcio ũguo wa Mwathani oete gĩkombe agacokeria Ngai ngatho agakũnengera agakwĩra gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo gĩa thakame yakwa ĩrĩa itĩtwo nĩ ũndũ waku tũkĩririkane wendo ũcio nĩgetha tũthiĩ na mbere koguo twĩna Jesu tũrĩ ahotani ũcio erutĩire nginya gũtũhe mwĩrĩ wake na thakame yake ona ũmũthĩ no arerutĩra na no egũtuĩka maũndũ mega tũkĩmũrũthĩrĩria na tũkĩmwende na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani rekei tũhoe tũgũtĩa rĩtwa rĩaku na twacokia ngatho nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku ona nĩ ũndũ wa gũtũririkania ũrĩa watwendire ũkĩruta ũkĩheana mwĩrĩ waku nĩ ũndũ wa thĩ yothe tũkona muoyo ona mahinda maya ũguo no tũrĩ na ũmĩrĩria na ũmĩrĩru mũnene na wĩtĩkio tũtigũkua nĩ tũgũtũra muoyo Baba mwega na mũiguaga wendo ũcio ũguo waku thiĩ na mbere ũgĩtũkinyagĩria nĩgetha tũtũre tũrĩ aku nakĩo kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtũraga tene na tene reke gĩtherũkage thĩinĩ witũ nĩ twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ amen. I thank you nĩ ũndũ wa kũigua kiugo kĩa Ngai o ta ũrĩa njugire kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtũmaga mũndũ atũre muoyo ona niĩ ngwĩtĩkia mũgũkĩgĩa kahinda kega na Mwathani na nĩ mũgũtũra muoyo tondũ Jesu arĩ muoyo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda kuuga nĩ Easter ya magegania gũtungata ũrĩa ndungatĩte makĩria mĩaka 17 ndakona Easter ĩngĩ tũtararĩanĩra gĩathĩ no ũndũ ũmwe Mwathani arandutire bona tũngĩakũrĩanĩra gĩathĩ tũtikariganĩrwo nĩ wendo ũcio wake na tũrĩa twaigua kiugo tũtikariganĩrwo wendo ũcio no twage kĩndũ physical no thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ rekei tũnyitanĩre gĩathĩ kĩu kĩa Mwathani
o mwathani amũrathime na amwĩke wega na amũtũrie thĩinĩ wa wendo wake. Ningĩ no ngwenda kũmwĩra mũthenya wa rũciũ no tũgakorwo tũkĩigua kiugo kĩa Ngai nĩ ũndũ mũthenya wa rũciũ nĩguo Good Friday ũrĩa tuonaga ũrĩa mwathani atũkwĩrĩire, na nĩ tũgakorwo tũkĩaria live thĩinĩ wa YouTube yakwa Reverend Geoffrey Karogo wa Njohi. No tune in kwambĩrĩria thaa 3 gũthiĩ ũguo nginya thaa 4 rĩrĩa twakorwo na service live o haha tũrĩ. Mwathani amũrathime, mwathani amwĩke wega.